Makiaria mari mukawa-ini umwe tauni-ini ya Thika, onjoria ya maugite biacara ciao cirorete kuhotoma kumana na marihi maingi ma marua maria marabatara kuriha kuri thirikari ya kaunti ya Kiambu. Makiuga marihi maya ni mongererekete na gikiro kinene ukiringithania na ihinda ta riri mwaka muthiru. License igacoka ikongererwo kuma last year 1,500 igakirwo 4,500. Wathi kugata license yaku urero urihe inspection ciringi 1,500 cia inspection iria itarekwo ko kuringana na ithue kunu gutunywo mbeca mihuko tondu wagirire ku inspectwo wagirire kurihio mbeca iria ciraruta wira. Marorota maabitha a kanjo ni kiria marauga ni kumahahithia ndeto iria iratuma wira ureme kuruteka. Wakorwo ndurihite njui wa kiwatho wagirwo kuheo warning tiguka gukuirwo indo na officers aya maroka mena fujo ndiwe uru umite nako tondu maroka matirenda nginya kwimenyithia ni ao. Urona no mundu umwe wikirite uniform acio angi magoka manjitie gukua indo marathie ta andu marathire mukawa-ini marakua irio heu igetherukaga na riko na microwave marathie nacio. Mundu ucio no kuhingara hingire customer marare marora matina muri ha biru na kene indo ciake ni ciathie ndaramenya niwe gukinyira. Muikariri giti wa ngwataniro eno Alfred Wanyoike akiuria thirikari ya Kiambu kunyitithania marua mothe maria mabatie kurihirwo na nigetha kuhuthiria ahuri biacara wira wa kugataga marua ma wira. Na ningugite gavana witu Kimani Wamatangi ni oigite andu ne akwaria marihage license ya mwaka kahora kahora netwamara ihinda ni ikinyu tondu ni kuru muno no twende uhoro ucio wa license kurihagwo kahora kahora andu mateguthinio rikorwo riho na uhoro ucio wa license mundu guthiururuka tauni ngima ati ukariha baya na guku ukariha health na guku inspection mwena uyu ciothe consolidate ucireho andu hamwe mundu okakaria kindu kimwe kahora license imwe. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.